Makĩaria mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria aya arĩo mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi na ũrĩa warĩ seneta wa Machakos Johnston Muthama moigĩte ona gũtuĩka nĩ merutĩire kwaranĩria na arunao a mwena wa Jubilee nĩ megũthiĩ na mbere gũthingata ũgarũrũku ũrĩa marenda. Akĩaria thutha wa mũcemanio wa kĩama gĩake mwena wa Gilgil, Mudavadi nĩ aroigire mĩario ĩrĩa marenda ti ya gũthondeka thirikari ya ũrũmwe no nĩ kũrehe ũgarũrũku ũrĩa ũgũtigĩrĩra kwĩna ũigĩrĩrĩku ithurano-inĩ. We want genuine, honest and transparent dialogue in a framework that is acceptable to all. Kũngĩ nakuo akĩaria kaunti-inĩ ya Machakos hĩndĩ ya mathiko ma Godfrey Mutinda, mwana ũrĩa woragirwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa arũmĩrĩri a NASA, ũrĩa warĩ seneta wa kaunti ĩyo Johnston Muthama nĩ aratĩtĩrithirie matirĩ na bata na thirikari ya ũrũmwe. Hatuongei na Uhuru kugawanya serikali, tunaongea na Uhuru kwa mambo matatu matano kama atakubali. Jambo la kwanza na lililo mstari wa mbele ni kufanyike uchaguzi mpya katika Kenya. Mabarothi ma mabũrũri ma nanja hamwe na atongoria a gĩkanitha bũrũri-inĩ nĩ morĩtie Raila ateanĩrie itua rĩa kwĩhĩtithio na arũmĩrĩre gatiba ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.